Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ thutha wa kaunti ya Samburu kwandĩkithia mũrwaru wa mbere wa COVID-19, rĩu mũigana ũyũ wongererekete nginyagia arwaru 10 kaunti-inĩ ĩno. Samburu, which was the last county that was unscathed, now has cases and today has 10 cases of coronavirus. And from these figures, it becomes increasingly clear that the virus now is within us. It is within all the 47 counties. Kũringana na ndũmĩrĩri ya 144 ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19, rĩu bũrũri ũkinyĩirie arwaru 27,420. Mũigana ũyũ ũhingĩte thutha wa andũ 497 kuongerereka ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. From the test conducted, 467 are Kenyans, whereas 30 are foreigners. 312 are male, 185 are female. Marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 mathiĩte na mbere kumĩra na gũkinyia ikuũ ciothe 439 thutha wa andũ 15 gũkua ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. Unfortunately, however, today we've lost 15 patients from the disease, bringing our fatality to 438. And out of the 15, 11 of these cases have underlying conditions. These conditions continue to be those that we've spoken about in the past. I think we have a large proportion of them today being diabetic hypertensives. Naguo ũndũ wa gwĩtĩrwo nĩ atĩ arwaru arĩa marahona no marathiĩ na mbere kuongerereka, ũmũthĩ mongererekete na 372. And from this number, 315 are from the home-based care program, and we continue to celebrate the success of this home-based care program, while 57 have been discharged from various hospitals, bringing the total number of recoveries to 13,867. Nĩ ũndũ wa kaunti ya Nairobi gũkorwo na mũigana mũnene wa arwaru o mũthenya, Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ na ũnyitanĩri na rũhonge rwa NMS nĩ mongereire marĩrĩ 1,180 mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.